Good ni wega ugithi na mbere kwirorera Inooro TV ni hinda riega ria kugia na ndereti na governor wa county ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata twina kithina wa studio. Governor wi mwega hwaini. Muno Kamau. Gacokia ngatho ni gucera guku. Karibu sana. Asanti. Na pole sana no ndona no uraigua wega kuguru. Ndatigia hanya ni na marigo. Asanti. Ni wega thengio. Muthenya wa ira, muthenya wa kiumia, governor ni wetire andikia mohoro na ugitwariria na ruthiomi rwa Githungu na ni ndagwitwa hwaini wa muthi utwaririe na ruthiomi rwa Gikuyu ni undu wa itua riria waniriire ukiuga ithurano cia 2027 ngai atukinyiria ndugakorwo na kiama kia UDA. Hihi niki kiracungiririe governor Kang'ata gutua itua riu kana kuga uguo? Rwimbo tuinaga twi ciana tugaga ngugera haha ugiakauga hau ndihota. Hena ki hena mĩigua ya mĩkambura hau ndihota. Njĩra ĩno ya UDA ndaikia ritho nĩ ĩkarehe thĩna mwaka wa 2027. Itũmi nĩ igĩrĩ. One, ũrĩa ngoretwo ngĩona UDA ĩgĩtongoria siasa ciayo twari ũhoro wa strategies kana gĩka maũndũ mayo, particularly ĩno ya kĩrĩma. Ona ndigũkĩenda gũkĩarĩria ũhoro wa kũingatwo kwa Deputy President Rigathi, ũndũ ũcio ndĩwĩige kando mũno ndore maũndũ marĩa mahuanĩkĩte thutha ũcio. We mwenyewe kũhũrwo tũrona kanitha wa Anglican kũrĩa Othaya ũgoko katakwo na we athiĩte tu mũcemanio na gũtirĩ mũndũ wanyitirwo. Tukona na gũkũ Eastleigh kanitha wa atakwo, ngona mũndũ ũgwĩtwo governor wa Matangi indo ciake cikanyarirwo. Tũgĩkarĩte ngona governor wa Meru nĩ ahagũrwo. Nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ kĩama thĩinĩ wa process ya impeachment. So waikia ritho ũkona nĩ tarĩ andũ a region ĩno makarakara na nĩ ũndũ wa ũguo ngamenya kĩama gĩkĩ kĩrorete irima. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa agenda, maũndũ marĩa UDA ĩhete priority. Niĩ na meciria makwa ngauga nĩ sawa tondũ ũcio nĩkĩo president yahoire kura, no niĩ ngauga agenda ithatũ hihi nĩcio ingĩũrio twagie tũhe priority. Iganda number 1, kerĩ ũhoro wa gĩthomo, particularly nĩ njũĩ bũrũri ũyũ wĩna mbeca ũngĩtũma gĩthomo kĩa day school gĩtikarĩhwo bũrũri ũyũ. Tarĩu ũngĩtara andũ arĩa makoragwo day school Kenya nĩ kĩndũ 2.7 million na on average o mwaka mũciari arĩhaga 13,000. Ũngĩigithania maita 2.7 million ciana times 13,000 icio cikoga kĩndũ 35 billion. Meaning thirikari ĩngĩetha mbeca icio yateithia andũ 2.7 million no ngĩrora kĩndũ ta affordable housing mbeca icokanĩrĩirio nĩ kĩndũ birioni hakuhĩ 120 billion hau. No warora andũ arĩa marateithĩka ti mũigana na andũ arĩa mangĩteithĩka korwo mbeca icio ciatwarwo gĩthomo na of course ũgima wa mwĩrĩ. Wa gatatũ, agenda ya gatatũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ngĩira thirikari nĩ ĩngĩaheire better priority ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Koguo in short point ciakwa iria nĩ ũhoro wa ũteti ũrĩa ũratwarwo nĩ kĩama na policy priority nĩguo. Hihi wanageria kwaranĩria na ũtongoria wa kĩama kĩa UDA igũrũ rĩgiĩ agenda icio ithatũ? Nĩ twaranĩirie ona mũno ndikwenda kwaria ũhoro wa agenda tondũ guo agenda ndĩtwaranĩirie hĩndĩ ĩno mokaga Murang'a ngakĩaria mbere ya andũ. Ngauga izuĩ as a county maũndũ marĩa tũngĩenda maheo kipaumbele ũhoro wĩgiĩ iganda tondũ nĩ njũĩ tarĩu Kamau ũngĩrora nĩ wĩkĩrĩte thuti na tai, wĩna thimũ, wĩikaire gĩtĩ. Indo icio ciathondekeirwo nĩ andũ na most likely ti Kenya, hii nĩ China. Koguo nĩ mawĩra tũrathondeka China, mabũrũri mangĩ. Koguo thirikari yatua manufacturing ta agenda ya mbere, rĩu tũkoragwo indo ici cithondekagwo na iganda cirathondekerwo gũkũ bũrũri ũyũ ngĩrĩ mbere. Koguo in my view ndĩrageria kũwagio atĩ priority ya bũrũri ũyũ na ũrĩa UDA yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka
kwamba kwe manufacturing tari yo agenda ya mbere. Okay. Ohoro wa ũteti ucio nĩ njarĩtie personally na Mũgathe. Hĩndĩ ĩno okire investment conference nĩ twaranĩirie akĩnjĩra na ende ndware members of the county assemblies thingĩre wa iregi ngĩmwĩra aca na ngĩmwĩra nĩkĩo ngoretwo ngĩmwetha na njende tuonane na agĩkĩnjĩta tũgĩcemania ngĩmwĩra kũringana ũrĩa ndĩrona ũteti ũratwarithio nĩ kĩama kĩa UDA njĩra ĩyo nĩ ndĩrona ndĩkaumĩrĩra hega. Nake ngĩona agĩkĩgĩa na meciria ngũrani bas koguo tũgĩkinyania twakinyania hau. Rĩu niĩ ngĩgĩkira ngiuga keke ngĩkĩone na ĩkorwo hihi njĩra ĩrerwo nĩyo yama yakwa nĩ njũru, koguo kuma mwaka ũcio July nginya rĩu thaa ici ndũ iria ngirĩte ndĩroreire nyone kana hihi njĩra ĩrĩa ya proposetwo yarĩ njegega, no rĩu rĩ ndĩrona gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. Hĩndĩ ĩno marokire Mũrang'a ndĩratirikwo mũno kwĩrwo njuge msimamo wakwa, nginya andũ amwe makenda kuga atĩ kũrora gũkũ gwakwa nĩ kwa maheni, ntakwĩhitha ngĩenda gũkorwo kaũndũ itarenda kuga. Ndaigua maũndũ macio ngĩkiuga okay fine, nĩ gũkiuga mũthenya ũmwe meciria makwa na ngĩkiuga. Rĩu ũrorete kĩama kĩrĩkũ angĩkorwo Governor Kang'ata ndũgakĩrũgama na kĩama kĩa UDA kĩrĩa thaa ici ũkĩrĩ o memba, na hihi kana he hatua mangĩkuoera ya kĩwatho, no we na arũmĩrĩri aku mũrorete ku? Ndiugĩte tondũ kwĩragwo gweterera ti kũinaina, nĩke thuthurie nyone manifesto cia ciama ingĩona kĩrĩa kĩrarora maũndũ macio matatũ ndakwĩra na ndi consider. He kanyoni karahehagĩra gakanjĩra Governor Kang'ata arorete kĩama-inĩ kĩa DCP. Well, no rĩu ngari nĩ nyingĩ nĩ kũrĩ cirorete, ndaigua andũ makiuga wa Mũnyoro, ingĩ magakiuga kũndũ ngũrani, koguo rĩ reke njigue bei ya tigiti na ndikĩrĩ na tigiti ota kũingĩra OTC kana marura nĩguo, koguo rĩ reke njikie ritho na ndereba nũ ikanga nũ nĩguo. Governor we wĩ wakiri, kĩwatho harĩ ũndũ kĩama kĩngĩgwĩka nĩ ũndũ wa ũguo ũranĩrĩire? Aca he itua rĩrĩga gũtuo kũndũ twĩtaga Isiolo, andũ mathiĩte gũthitanga governor wĩtagwo Guyo makiuga nĩ Energy Associate na kĩama gĩtagwo UDA na gũtirĩ ũndũ jaji akiuga aca gũtirĩ handũ hagirĩtio mũndũ kwendia associate na ũndũ ũngĩ. Wa kerĩ ndinauga atĩ thaa ici aca nĩ ndĩraria ũhoro wa kĩrĩa kĩroka 2027. Hena atongoria amwe a UDA makoretwo makiuga mena maũndũ moĩ mangĩhithũria maku, nĩ ũraigua ũndũ ũcio ũgĩkũmakia? Aca ndingĩmaka tondũ rĩu rĩ bũrũri ũyũ nĩ democracy na matua nĩ ma mũndũ ndingĩhota kwarĩria on behalf ya mũndũ ũcio ũngĩ. Hena uma Kimani wa Ichung'wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge ya bũrũri na we mũmbunge wa Kikuyu, handũ ndĩrathomete ndikane nĩ ũrandĩkĩte kana tiwe, no akoiga anga kũndũ mwacemanagia kũndũ anga he maũndũ wendaga anga ena maku oĩ, tatheria hau wega Governor. Nĩ ndĩrarĩ handũ hangĩ Citizen na noguo Google na ha kuga ngwĩciria kiugo ũguo rũmanire na gũkorwo ngĩheana press conference he kamũgweto ndamũgwetire, na ndĩrakiuga niĩ ndĩcore mũno ndiamũgwetaga na ũru na ndiamũgwetaga atĩ nĩgetha ndĩmũrakarie na koguo ndĩndamũcũnga mũhera. Ndikwenda kwarĩria ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro mũrikĩru na wĩ mũtongoria he maũndũ ũthiaga ũkĩonaga ũtongoria-inĩ marĩa ũtagĩrĩire gũthiĩ ũkĩmaragĩria mũingĩ-inĩ. Kwĩragwo ndeto itinyugutagwo ta njũgũma nĩguo gĩkũyũgaga nĩ mathengio. Na tatheri haha heragwo atĩ Governor Kang'ata nĩ wameragĩria mata
giti kia deputy president riri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ahagurwo ati uri umwe wa andu akirima aria maikarite haria metereire kuoya giti kiu. Okay, njuge ni ndiri na hinya o wothe wa kwihe giti kia deputy president. Rikana ni no ndikagia kura kuria bunge ndiari mubunge koguo ri ona ndiakina chance ya gwika atia ya gwikia yes kunyita itemi maundu-ini macio ni ndari o Murang'a. No ni horo wa ma kwina andu magiririe guka hindi iyo mumite atongoria thirikari kwenda kundirika gacira kauga gakugera njira iyo no ngikinya handu ngikiona uria kuragithi na ngikieheria ngiuga ndikwenda maundu macio ni undu wa itumi ngurani no ndikwenda gutengemania ndeto makiria mahau. Okay. Koguo cio tucikinyie hau governor. Ungitara andu akirima atia andu aku a Murang'a andu aku kirima-ini Gikuyu Embu na Meru aria maratwirorera ihinda-ini riri kiuteti 2027 ungimatara atia? Well, ndikwenda kwamba kwaria ta ndirenda gutara mundu o wothe tiga hinya njirie na kiama kia UDA tondu ndikiri mumemba na ni twagiakire na thithino nene ndikire he maundu mandicite muno tondu ngwiciria kwiragwo mundu wa thi ni kuriganirwo no ngwiciria twariganirwo na ihenya muno ndauga uguo tondu mwaka wa 2022 gitumi kimwe giatumire UDA yambatire ni gutecwo na koguo ngamaka muno ati UDA ni yonire yakwo ni gutecwo nayo thu ciayo iracitesa cigakura ngarigu hai ke mariganirwo njira iyo tio iteithagia kiama ndauga uguo tondu Rigathi riria aikirio njari andu UDA kimurekererie ri yathire o gacira karia Jubilee yagereirie UDA nayo kianjia gutesa muthuri ucio koguo athiaga akahurwo Limuru akabatira akahurwo Thaya kanitha akabatira aya twina andu magwitwo Linda Mwananchi nao ri maraikio nja mathi mucemanio Kitengela makahurwo ni thirikari makabatira magathi Naikuru Angaku tia gasi gaikio makabatira riu matwikite kirima kinene ngona shua riri mugi ni mutare koroni ndori tingia merire tiganani na andu aya tigani kumahura no koro ni kwihura iugo gwatwikaga ni kwihura mehuraga nigetha magie sympathy mutikinyite andu ni nguigwa uru nie mwenyewe riria ngona mundu ta Senator Osotsi akihurwo kundu gwitwo Kisumu koguo ri ngenda kwagio ati gitumi kimwe ndronire njire na thina ni horo wa kuhuthira goons no teti wa haro koguo in my view ngarigwo UDA ni strategy ri kwirahuthira tondu undu mwingireka ni kuensure gutiri no teti wa haro ni undu ucio ukera andu akirima atia ndumiriri yaku kuri andu akirima? Well, ngwira andu akirima one okay thaici twina siasa ciikuo ciguru muno na cina cama cia 2 term kana 1 term na ni njaga na ni andu ni makugera gacira karia makugera no umani ati twatigia mwaka umwe na mieri iri twike githurano thutha wa githurano 1 term na 2 term itiriho kiria gako kina bata ni maundu megi wira niguo 1 term yathira na 2 term ciathira kiria atongoria makaririkana nakio ni ciiko ithwe Murang'a kwa muhuano ECD cio turaka ku renovate smart city cio turaka ucuru cio tuheaga ciana mbembe na fertilizer cio ya ciana cigutura midi na midi 1 term 2 term ciguthethwo wa mwaka umwe na mieri iri Kibaki Kibaki ti mundu ririkana goteti wake no tuna Thika super highway andu makamurikana niguo ni undu ucio governor Irungu Kang'ata ni wa 1 term kana ni wa 2 term? Ni ndiuga meciria ica ikuhi good reka turikie na ciuria igiri tu cia kuma mucii ni tuma na rugano rwa atumia a Kandara marakaya muno meka maandamano ni undu wa njohi
na ndawa cia kurebia cingite mwena ucio marauga o kiumia no nginya guthikwo mundu kandara ni undu wa njohi ungiuga ati hau governor Irungu Kang'ata guku ni gwaku provincial administration neo chiefs na sub chief na thigari neo makona matharaita ma kunyita andu aria marendi indo icio ni ngwihoka ni makuruta wira ucio ona gutuika ni makomplainaga makauga hihi county tuheanaga marua mugaru na uria mangienda riu nturamathondekeire ka app karetwo Mai Murang'a na nitwathi tugithomithagia uhoro wako ona umuthi tuma general kago kangima ira turari ruri kiria-ini rucio twi kiharu Murang'a town na oke uguo tuthiete tugithomithania uria muingi macibu marihuthagira thimu kumenya license ya ma na ya maheni koguo ri ni twamahe hinya undu mangiteithio kurua na andu aria mareka wira ucio muru wa kuiga irabu itagirire haya kia mwisho kiuria kimwe kiuma kwi mwiroreri aranjira Kamau njuriria governor Irungu Kang'ata tondu kandi ya Kang'ata kia nira expire mweri o uyu watu wa dialysis watafanya nini na kunao wanalipishwa 1000 in SHA every month juge kandi ya Kang'ata kia ndio iko expire kwayo mweri uyu asha expire December. Eko wina thina na kandi yo thie Murang'a thibitari ofisi ya Kang'ata kia ni ikoragwo uria kiuria ni uguteithia naguo ugo tutigana ciugo iriko governor Irungu Kang'ata ndina andu milioni 7 na 500 maratwirorera bũrũri witu na andu akirima kiria kina bata ni thirikari iguka yuke na meciria maria mangituma bũrũri uthi na mbere na meciria macio nimo matuma thirikari ikorwo ni thirikari njega kana ni thirikari itaratutwara na mbere niguo ngehoya andu aitu marore atongoria tioteti marore mundu ina agenda na policies ya cingitindika bũrũri witu wa Mount Kenya ona Kenya generally tondu tukiri a Kenya niguo ingiuga asante thengiũ muno governor reke tukinye hau nondu wa mathaa kana wina asa nie no ugicokia ngatho ngera arimi ya avocado ni turathiruka tukimathomithagia githomo gia gukuria avocado twina thoko riu tunyitanire na Kakuzi Limited na bado ni twathondekire pack house aria Ng'arari aria tungienda production ya avocado inenehe together na iganda iria to attract the cigoka keno so ni ngwira arimi aria majigua metekire correspond to SMS ya tumaikirie nigetha tumaregister matikana tumirire tutamabangire ndio tureka training sheet. Thank you muno Dr. Irungu Kang'ata governor wa county ya Murang'a ni moke mwigua ni atheria maundu reke tukinyie hau nigetha Sam Njuguna igire na wathire ko Liz Wangari ni ucio murona keria na moko ritwa ria koneka Kamau wa Kang'ethe ugena utuko mwega turokanire rucini tene.